Shemania na Lilian Wakia Mwaura arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 71 no kwa makĩria ya ihinda rĩa mĩaka 40 akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ihoto cia atumia na ciana oro ũndũ ũmwe na gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ngũrani. Thutha wa gĩkuũ gĩa baba wao marĩ o ciana nini, ndwarĩ wĩra mũhũthũ kũrĩ mami wao kũmarera na kũmathomithia. Twathiaga gũtua kahũa, kũrĩma mĩhari nĩgetha tuone mbeca cia cukuru na cia kũrĩa. Kĩoneki gĩa gũkagacĩra mũtũrĩre-inĩ nĩkĩo kĩmũrĩ kĩrĩa kĩa mũtongoragia, na ona atarĩkĩtie thukuru nĩ atuĩte matua kĩrĩa we mwene akenda gũtuĩka. Ndĩroretwo rĩ, nĩ ndandicaidire ngĩona thenema ya wakiri akĩrũĩrĩra andũ igoti-inĩ na ngiuga ngwenda gũtuĩka wakiri. Koguo niĩ ona ngĩthiĩ form 5 na 6 rĩ, nĩ ndoĩ ngũtuĩka wakiri, koguo ndaiyũririe ngũtuĩka wakiri na ngĩoyo University of Nairobi. Thutha wa gũthomera watho, kuona wĩra ndwarĩ wĩra mũhũthũ, na ũguo nĩguo we na mũrũ wa nyina mambĩrĩirie kambuni yao, na gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩake rũgendo-inĩ rwake ta wakiri. Atumia magoka, rĩngĩ matirĩ na mbeca cia kũndĩha na marenda rĩngĩ mũtumia nĩ akuĩrĩirwo na nĩ aratunywo indo nĩ andũ ao, kana nĩ mũtumia mũnyinyi ena ciana na mũthuri ndaramũhe maintenance ya ciana. Thutha wa gũtangĩka ngoro akĩyũria ũrĩa atumia aya mangĩteithĩka, nĩrĩo agĩire na rĩciria rĩmwe rĩa goro, na mwaka-inĩ wa 1985 hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gatatũ kĩa atumia rungu rwa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri UN, akinyita ũgeni gwake mũciĩ mawakiri ngũrani arĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa FIDA thĩ yothe, na haha nĩho amendeirie kĩoneki gĩake. FIDA Kenya chapter ya ĩrĩa ũiguaga rĩ yaciarirwo haha tũrĩ rumu ĩno, na macoka rĩ nĩ twagĩcokire ngĩgĩta atumia acio mawakiri, nao nĩ mendaga onao gũgĩteithia atumia na tũgĩthondeka kĩ. Thutha wa gũtungata ta mũtongoria wa FIDA kwa ihinda, acokire gũtungatĩra mũingĩ honge-inĩ itiganĩte, na mwaka-inĩ wa 2014 nginyagia 2017 agĩtungata mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu arĩ ta MCA wa gũthukio. Tondũ nĩ rĩo nĩ MCA ndahotire kũrehe mawatho merĩ magĩpaswo, Citizen Petition and Public Participation Act. Kuma mwaka wa 2018 nginyagia ũmũthĩ, Lilian akoretwo akĩruta wĩra wa kũiguithania mũingĩ nja ya igoti, gĩthomo kĩrĩa egwatĩire thutha wa ũtungata wake mbunge-inĩ ya Kiambu. Mediation nĩ kĩ? Nĩwe angĩkorwo nĩ mũracira na mũndũ, mũgacaria mũndũ neutral, nĩwe wĩtagwo mediator, ndegũka mwena waku kana woyũ, nĩ mũikare thĩ nake akamũguide ũrĩa mũkwaria, mũkaria nginya mũgakinya solution. Ona gũtuĩka ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, Lilian arauga ĩno noyo njĩra ya kũnyihia macira magoti-inĩ. Rĩu ũrĩa njĩkaga nĩ thiaga kwa FIDA, tondũ ndirĩ ndatiga, kau ndũĩ nĩ kana gakwa ka mbere, ndirĩ ndatiga, ngathiĩ ngeka macira ma family mediation on pro bono basis itekũmarĩhia. Kwa ihinda mũtaratara ũyũ ũratwarithio na mbere thĩinĩ wa kaunti 3, na ona gũtuĩka Lilian hamwe na aruna ake arĩa mathondekete ngwatanĩro nĩ makoretwo magĩtwarithia mũtaratara ũyũ na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Arauga rũhonge rwa magoti nĩ rũbatiĩ kũheo kĩgĩna nĩguo gũkinyia mũbango ũyũ thĩinĩ wa kaunti ciothe. Korwo judiciary no ĩheo hinya wa mũrangi-rĩ, no ĩhote kũrũra maũndũ maya na macoke mathondeke program ya gwĩka public awareness on the importance of mediation. Acokia maitho na thutha, arauga ndangĩrira ũtungata wake, mwĩhoko wake arĩ atĩ ngumo yake njega no ĩgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.